hana gwaya ukorwo ukiura mathaine ma hwaine wathie kuria Githumo maundu no taguo na tuthie nginya kuria gwitu county ya Naikuru goku ri gukoroneka gutinda gutherete gutiri horo wa kindu gigwitwo riri mbura ekuoneka mwana ucio wa county ya Naikuru na nikoroneka hi rugari no wambatire nginya degrees Celsius 25 na county ya Nyeri ne june maratomukira na njira igwete muno makiria niko tukumurika gwe kwa muthia ni kuratuika ne gutinda wina kariwa no hi mathaine ma hwaine kwaya ukorwo kiura bona PM mundu ne kiigwa ko kana yokuwa gaburi kana kimene yokuwa gabura na karitarito kana egocomoka uguo kiman niguo no mundu angikira rucini ri especially tadi gutuke no okira na ni wetha bana mai mahehu niguo ndiko kuruga ri umaga tugata kuma uguo na ga t-shirt ucoke ringi wikore riu mathina ine ena muthuri murata niguo erigite gwika ndamuhe ya kigoti mundu ndwetha bana mai maheire otoguaga gwetari no gicomo ukamenyeka nja kwina heho rugari kaura igwe tondu uma heho ine wakiuma ki rugari-ini na nikio ona nginya thamba na mai mahiu ri ugicomoka nja ri ukaigua heho nene muno makiria niguo ndirona ira mubira urathire atia mubira ira ri ndona ngenia muno tondu andu metagwo Senegal ri andu ndiamenya ni uraringirwo wega Senegal ni majaga kiundu ni ndionete mathakite wega matengerete mokite wega first half turathie 0-0 dakika 70 turi 0-0 igoka kurikiria dakika cia muthia ri turaka ndu ici igire njega ni bururi wa Netherlands hau dina kena tondu ndirari thutha wa Senegal ni ndiratigiririe uguo na riu nginya haria ndiragicakayaga nawe niguo turathomire ibuku ria macakaya nginya karirio otihoro maundu no mega tukihoka ati maundu megukiagirira muthenya wa umuthi ni tukiona uria maundu megugikara muthenya wa umuthi tukumenyithia game iria cirathako muthenya wa umuthi muthenya wa ira andu metagwo England ri maregangaria muno ya ira maguthira ithathatu kurumia ciana ciene muno kana matari tha mundi aroraga rimwe gikathiriri ukaroraga bururi uko nake twambe tuiguire tha hanini niguo umuthi winao ndienda kwamba kwanira muno tumuige surprise ndithuire guconoka ni urabrashi ndigetekera yes atikire andu tanganja maundu ni mega muno makiria kenjire mwiroreri thiri mundu gwitwo PM yokwena wakiri wiho nyarari we nayo komariria maundu meho mega muno makiria na mathaka ucio ni surprise na ritha ritu ria muthia muthenya wa muthiri toko tukutia cigemeni no cenjia rira na andu metagwo we don't have time okare na utwira meitiri uguo niki giatumire mage time niki kiratuma kwa ge time na kigomano ni kirarithirire ya COP27 tumenye tonde kirathirire nituronire anja nituronire solution macina mutoko tukiurania tugicokeria tombe tukirio hanini ndagika imwe tugicoka tucokerie na magatheti na umuthi marario horo cia wa bebe na hena kariboti kangi ka mwanya muno makiri tuko tukimurika kanja ba itagwo mugo wa irimu ndagitari wa irimu ri ndigwa ta guthamania na thingo ikihako rangi ucio na riua ri akari ona thutha wa miaka 29 we tugicokereria icio na ingi nyingi tuko tukimenyithia thiini wa magatheti maitu tuko twina gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation ndugathi haraya turacokereria Gitugi kia ruriri. Family ya Joseph Kamau kuma itura-ini ria Icaciri Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni marahoya uteithio wa kurigita mwana wao na uria wina murimu wa cerebral atrophy. Marabatarikana milioni 3 niguo makorwo makimurigitithia na hone bururi-ini wa India. Ungienda kumateithiriria no utume uteithio waku kuri M-Pesa Paybill 8047583 account name wandike Blessing Wanjiru kana utume kuri namba 0725915150 mukunjuri guoko onake ni agakunjurirwo. Chad Africa ni kambuni ikuranire guku bururi-ini hari waki wa nyumba cia guikara thiini wa gated community. Chad Africa ni marakumenyithia ati thutha wa kurikia na kuhandover project ya Acacia Premier Villas riu phase 1 ya project ya onjero ire rathie na mbere niyo Pinebrook Villas Estate ni ndeku na nikio riu maragwetera igongona ria open day na kuhandover tariki 26 mweri uyu site-ini mwena wa Kitengela. Site
iri kilomita 2 kuma Kitengela town barabara-ini ya Nairobi na Manga highway ukaingirira stage-ini ya Muigai na ni mita 350 kuma highway-ini thutha wa GMC Food and Fun Place. Project ino ya Pinebrook Premier Villas Estate iri na 3 and 4 bedrooms na flat villas iri na family room na balcony. Ndukagiike ringi ugetha nyumba ya kugura amu Chad Africa turi haha twaririe kuhitukira 0113-855-186 kana 0724-125-605. Chad Africa Limited. Save, live and enjoy. Mwiroreri wa Wega TV we wa fata na wa mwanya kuri ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719-767-767 o rĩngĩ 0719-767-767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ndogo nĩ makinya na mũratani ũrĩa ũkoragwo nawe hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya maithori. Nĩkĩo ithuĩ Wega TV tũrakũhe kĩande gitũ rĩrĩre hĩndĩ ya kĩeha na njĩra ya gũkũhe mweke wa kwanĩrithia kĩmenyithia gĩa gĩkuũ hatarĩ marĩhi. Nĩguo kwanĩrithia kĩmenyithia gĩa gĩkuũ twarĩrie kũhĩtũkĩra 0719-767-767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na mageria nĩmo mahota na nĩkĩo we mũhũri biacara ũgĩtungumania biacara-inĩ yaku tũrĩkoragwo tũrĩ cemba. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga gũtambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara itiganĩte nĩyo haso matũra-inĩ. Oye mobi nĩhorire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩkiugo fashoni wenda nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ atongoria mũingũ bũrũri ũyũ ũrĩ mbirira-inĩ gĩthomo tũrathoma tũkarigia macoi-inĩ nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ ũkire Nairobi na ndatwĩre. I know he's in there. Tell him to come on now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Good morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto? It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV. Jamani, kupendwa raha, raha, kupendwa na wewe. Waiti kubuli baby calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown. Gũkũkũnyita no rĩmwe tuoekete mwana nĩ wa mũtumia. Kĩrĩra ũtonguo kĩragwetwo kĩrĩra nĩ kĩrĩra. Mũndũ nĩ ire nĩ mũndũ wĩ muoyo na arendwo nĩ ire nĩ indo iria ciho na no wetwo mwendwa nĩ ire nĩ tondũ mũndũrũme kana mũndũ wanja. Mũciari wothe rĩ wĩra wake na ũrangĩri wake he kana gaka hĩ ũthiragĩra mwana ũyũ wa rua. Urire kĩana kĩnene
no ngiaga kumupampa no ngiaga kumutumberia nya gutumberio no wako nyoge ya kirabu reke tuweregane. Urimi niguo munyiginyigi wa bururi uyu witu na makiria kuri aingi ikoragwo iri njira imwe ya kwimathira uboco wa o muthenya. Hihi ri ni mitaratara iriku ubatie kurumirira hindi ya imera ngurani niguo kuihuria makombe maku, kana ni njira iriku ungihuthira niguo gutigirira ndunathie hathara urimi-ini waku? Taukwo ni maingi megi urimi guku kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya Ũrĩmi Mũkaru. Going to die. Maybe not. How did you guys end up catching him? Where are we going now? To see someone about my job. I don't understand. You don't understand what? Are we going to the game? Please quit doing that. I just want to have a shot of whiskey in peace. I came to apologize for missing our appointment the other day. Oh, you need to come up? Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Gatho cia mwanya muno makaria nĩ twacokeria gũkũ nĩ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere gũkũmũrĩkĩra marĩa rĩu me ngathĩti-inĩ ithaa-inĩ ritũ rĩa mbere ikĩreka rĩa kerĩ. Twĩna ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Nĩ twacokeria mũndũ gũtwo PM. Twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno njuge Kenanio DN nĩyo tũkwambĩrĩria nayo. Ngona gĩtwe kĩayo rĩ mbunge haha na nĩ njore no nĩ ĩroneka rĩrĩ ta ĩ nyinamu. Nĩ ĩroneka inamĩte mwena ũmwe tondũ kũratuĩka President William Ruto kuroneka tena mucoro enaguo wa kuhana ta go control bunge niguo ati ni arenda akinyie riri 2/3 ya bunge no ikoragwo na andu 233 na ni ukuririkana ni athurirwo andu 179 na Kenya Kwanza magituranirwo UDA na ciama ingĩ ciiko thiine na riu ningi ni acokirie agĩgĩtahĩra abunge 10 aria marugamite na mathurirwo na tigithũ wa mundu kĩũmbe niguo gatagate ga andu 12 akĩhurĩra 10 akĩingĩra mondoka rĩu kũroneka rĩu gapu ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ gake na mwana ũrĩa ũngĩ nĩ andũ 44 tu na rĩu ririkane no mĩeri ĩrĩ nĩ yathira nĩ ĩtatũ ĩrĩ nĩ yunĩte mĩeri ĩrĩ ĩthirĩte nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ no ume ngwatanĩro ĩno athiĩ ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ kũririkana nginya rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa ithama rĩrĩ rĩa ciama rĩ mwena wa Azimio nĩ wanegenaga mũno ũkauga ciama icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciagĩrĩirwo gũkorwo kinyie ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ na thikũ icio 60 thoni nĩ mĩthiru rĩ ngwĩciria kila mũndũ ena uhuru wa gũthiĩ harĩa angĩthiĩ nĩguo rĩu mũndũ gũtwo Ruto rĩ kũratuĩka kũrĩte maitho merĩ arenda mbunge ikare ũrona ecoretwo nĩ mũhũri wa mbica ĩinamane ũguo atĩ maũndũ mothe magakorwo mogomete na gwake maũndũ magakorwo magĩikarĩte na njĩra ĩhana ũguo no tũkĩra ndeto ĩyo mũndũ gwĩtwo Kamau institutions ciagĩrĩirwo gũkorwo ci independent tondũ no tũkorwo tũgĩathwo nĩ matĩna matatũ marũngo matatũ ma wathani executive legislative na judiciary toguo rĩ ciagĩrĩirwo o irũngo rĩkorwo rĩrũgamĩtie na nĩgetha wathani ũtuĩke wa kwagĩrĩra tondũ ũkĩhana ta ũragucia bunge kana ta ũramĩcontrol that means your executive ĩrauga nĩguo bunge ĩrauga toguo kwĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrenda kũrehe rĩ nake mũbunge ena mũtaratara wake rĩ nĩ akwaga mwanya no abunge nĩ marangenirie mũno na no ndikĩũka nĩ abunge mwena ũyũ wa gũkũ gwitũ na ũrĩa marekire marathiũrũrũkia ndama athaka ũrĩa mekwenda ĩkoronekire kĩrĩma ti kĩenyenyu gwĩciria abunge othe mangĩciria na mũcirĩrie ta ũcio rĩ gũtekũmakania mũndũ mwena ũrĩkũ rĩ kana ararĩa mwena ũrĩkũ rĩ gwatigĩra ta angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrokũhĩtũkio rĩ for example angĩkorwo nĩ ta kaũndũ gaka GMO kangĩtwarwo bunge rĩ ndũgathuthurie atĩ tondũ wĩ UDA ũgathuthuria tondũ rĩrĩ andũ aku rĩ tondũ ũthiĩte harĩa wĩ representative wa andũ toguo ũgĩthiĩ harĩa no nginya ũmenye wĩ maitho ma mũingĩ toguo ndũkagĩa na maũndũ atĩ we wĩ kĩama kĩrĩkũ kana wathurĩtwo na kĩna no ũrehe ũndũ ũrĩa
uramenya ni guteithia Wanjiko wa gwaku niguo riu bunge no ri umenye na andu 410 na naona riu andu 233 niyo 230 ukiuga andu aya ri makinya haha ri nikuga no mahitukie kindu giothe bunge mundu gwitwo William Ruto ri au no aringite ihiga arenda bunge ikare uguo ni ndeto ikire imotetwo rangi thini wa ngathĩti ya The Daily Nation niguo karatathi-inĩ ga page 4 na 5 page 2 na 3 ni cia GMO tugucihutia kuria gwa The Standard icio cia page 4 na 5 ri ticio twahutia cia mundu gwitwo William Ruto tugwetera tukimenya kana egukinyaniria kaundu kau kana ndegũgakinyaniria na nĩgukiona tukimenya matanya make ni mariku ate uguo arenda nigetha akorwo akihana ta aratuika wa gwetha bunge niguo tukumenya kana egukinyaniria kana cia tuthie nginya page 6 page 6 ri ate ni day of reckoning ni muthenya wa kumenya ngano na thawani tondu andu aya na wona haha ri na mundu gwitwo Juliana Chelela ni andu nguona ta ngumenya muno maretwo thikũ ici ndigwo makinanio tiriri the Chelela 4 niguo maretwo ngure Chelela 4 ri ni hanithete gutuma bururi utuke kwi muthenya ni kungianyitanire we tiga muthuri gwitwo Chebukati na akerugamire na make meri na akiuga uhoro wagithie kuria igoti-ini ri maumirira magikiumira nona ukire ugu andu aya makireo na uguo makireo na kihoto kiao na gigakorwo ikigirwo ratiri-ini ya igoti muthenya wa Thursday ni hamwe na mundu gwitwo Juliana Chelela mundu gwitwo Justus Nyang'aya na mundu gwitwo Irene Masit na Francis wa Nderi Mathenge ndaiguire ndiroetagwo Mathenge Mathenge ri no akuria Nyeri riu aya nio makihanaga ta megukwo magikiregana na itua ria IBC na IBC ikigia njatu na no gukirona nginya kuria gwa Standard ndona mundu handu mundu gwitwo Icing'wa akiuga atiriri nginya kamiti ria thuthuragia andu aya ri ni kwenda cenjio maundu makorwo makigirirwo wega tondu kuroneka ta hikwina maundu matarathie wega tigagetera muthenya wa Thursday tugakorwo guku na andiki itwa moho niguo tugutaririo maundu magaikara niguo tugweterera kigomano nakio gia COP27 kirathirire na kuratuika Kenya ri ni marari ingi muno thiini wa Africa nigutuma turatumite Kenya ingi maratumitwo ingi maratumitwo wa Kenya ingi muno tondu conference ine no ri kimabũrũri mothe ri na ithuĩ tũrarĩ ngakana mabũrũri mothe maturanĩirwo na delegate ĩrĩa yagĩthiĩte kwĩra atongoretio nĩ cabinet secretary wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩguo etagwo Soita Tuya Soita Tuya rĩ mũingĩ ũcio nĩ mũmbe nĩ arathiĩte kũu na president nĩ athiĩte kuo nĩ gũkĩona nginya mbica cia andũ tũkũmenya haha na nĩwe ũcio Tuya gatagatĩ ka andũ angĩ no kĩũria kĩnene ona tũgĩtwaraga andũ no tũratwarĩte andũ 386 no wega ndinona itũ magicunga muthenya wira nturorete andu maracunga ndinona Saipanti ya gicunga koguo no ngatho nitugwetera tumenye kana turonire kiria turethaga turonire kihonia kia maundu maya kiu nigio kiuria kiria kinene niguo na no tugukorwo twina andu aria tukwire riri netagwo we don't have time ni magutwira ndeto icio wega page 10 ri ndona ciĩgĩmaine na ũgwati ũrĩa wĩkuo wa mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mogo tũkũmũhutia Standard tago James Idishu aya tigana na icio aya mũthuri wĩ haha ĩ kũrĩa twĩke the keys of poverty that drains a man 700,000 mũthuri ũyũ rĩ kũrĩa twĩka 700,000 rĩ cienyire maĩ ũguo athire harĩa maragwa taũni kirabu kimwe agĩcemania na Kinjo na Kamĩrĩ na kanini na Karĩ twĩka tũkarĩ gũkũ nĩ tũingĩ mũthuri no mĩaka 60 rĩu nĩ arakĩhanaga story gake athire kuona Ngiri 700 rĩrĩ ngĩ nĩ fair ahoyaga ekorire na tarigĩ ya red na ya blue mũthuri ũyũ aretwo atĩrĩrĩ Tom Waithaka Ikonya arauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ atĩ she kissed me on the lips and I forgot the warning another kiss and I was following her outside the bar ate mũthuri aringirwo munju akĩrũmĩrĩra mũirĩtu rĩrĩ ngĩ 700 nacio ona kĩng'oto rĩndainukirie nayo ngathĩti ikauga beware ate we ũreciria ũnyuĩte kanyamu wĩmenyerere mũno makĩria tondũ under influence ũgĩciria ũguo ũnyuĩte kanyamu rĩ no wĩcirie maũndũ ta ũgĩcirie na mũcirie wa Ikonya ndarĩ kĩndũ rĩu ũratuĩka a case of poverty nĩguo yetwo ndagakĩmake tondũ rĩrĩ njiguaga mũguĩ wa gwĩtheca rĩ ndũkĩrĩ ruo
na hatirĩ ũndũ ta nganja tũrũgamĩre nginya gatuni-inĩ andũ arĩa mahana ikonya rĩ mamenye ikinya no rĩu maya gũkonywo ikonya nĩ arakonyirwo gwĩciria korwo nĩ twandĩkaga ngathĩti rĩ ikonya gũkonywo naguo mũrĩo rĩ wĩragwo nĩ wĩrĩagĩra naguo wa mũthee rĩ nguona nĩguo wĩkĩte tũthiĩ nginya gatuni-inĩ gatuni gatũtwara nginya rũĩ ge page 16 mwerekeri witũ nĩ gũtũhe mbica ĩyo gũkũ rĩ twĩ rũĩ-inĩ rĩ kwĩna kĩmeri kĩho kĩnene ma kĩandĩkĩtwo atĩa Kenya Kwanza kĩandĩkĩtwo Kenya Kwanza na kĩroneka nĩ kĩneanĩte ndiũĩ twetwona nĩ baruni kana nĩ kĩ ĩrĩthaka baruni kĩho atĩ no ingĩ andũ maharũkagia ũguo kana gĩtiumbu kĩho mũndũ harũkagia nĩguo etubĩre ũngĩthiĩ Mombasa kũrĩa iria-inĩ rĩ ũngĩharũkia kiugo no ũngĩthiĩ haraihu atĩa ndũngĩthirĩra ndũngĩtoberera rĩu mũthuri wĩ haha rĩ ũgũkĩmũmenya niĩ ena gĩcati kĩa Jubilee rĩu ndana tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Rafael Tuju ũyũ nĩ wa gwitũ ũyũ nĩ wa kũrĩa Ndaragwa nĩ kĩoni rĩ nĩ aroneka ta hihi egũthiĩ na gũkũ ngĩ tondũ ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ kwĩna Odinga kwĩna Uhuru no ũcoragwo na cati ĩno ya kuma kũrĩa kwa Rivertex na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Watermelon nĩtũkũmũmenya hena Waipa igĩrĩ mũtwe na hena Nyarari harĩa thutha wake ĩgwĩtwo Martha Karua kabũti kao nĩ kanini kandĩkĩtwo Azimio na nĩ karoneka mũno matakaratoberera nĩ tondũ nĩ karenge nona mũthuri ũyũ ena thoo ndakĩo kĩmeri gĩa Kenya Kwanza no ũrĩa gĩkĩnene kĩmũmemetie kĩramwĩra tiga ndũgetĩkĩre kũgwata acio angĩ ingĩra thĩinĩ wa gĩtiumbu kĩu wĩtubĩre na ithuĩ tũkũgucie haha nĩ harĩa ha mbunge waririkana harĩa twamũrĩkaga mbunge nĩkũratuĩka Jubilee rĩ maga kũrorwo wega rĩ nĩmegwĩkora megũthiĩ Kenya Kwanza kwĩna kĩrĩhudi nene mũno ndĩronire mũmbunge wa gũthukio gwĩtwo Sabina Chege wa kĩama kĩa Jubilee kĩhana ta gũtũgĩria deputy president nĩguo nĩngũririkana hĩndĩ maugaga atĩrĩrĩ no ithuĩ twambĩtie Jubilee ĩno no ithuĩ nginya UDA ĩno twatemire ũkĩ harĩ Jubilee toguo nĩ makĩna macabi nĩ tũgweterera tũigue maũndũ mekũhana atĩa kaũndũ kangĩ ndona kũrĩa kwa nyamũ ĩtagwo Health Nation rĩ nĩ kegemaine na rĩrĩ magazine komuthi atĩ andũ nĩ maragĩa mbuĩ mũno mbuĩ njuĩrĩ ici cia kĩrĩa cia white cia white na ĩtagwo grey hair atĩ graying at young age na twarĩkia haha rĩ tũkũrora mũndũ tũrore STY kana enacio nĩ endorwo kana enacio tũmenye nĩkĩĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ magĩe na mbuĩ marĩ anini mũno no kũrĩ na itũmi iheanĩtwo ingĩ nĩ ciĩgemaine atĩ stress no itũme mũndũ agĩe mbuĩ nona mũndũ wĩna stress no agĩe mbuĩ nĩ gũtinda ũgĩthũa mũtwe gwĩciria nĩ gũtinda ũkĩgia mũtwe nĩ ndĩ wa stress kaũndũ kau kangĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa magucagia kĩndũ ta gathigara ũguo kana indo iria ingĩ gatagatĩ ka indo no gatũme mũndũ agĩe mbuĩ na mũndũ akĩona rĩ ndagekũĩre ũrĩa ũngĩ hena kĩndũ kĩngĩ atĩ andũ arĩa kĩrĩa ũrarĩa rĩ nĩ gĩkorwo kĩ healthy kwĩna kĩndũ ũngĩrĩa toguo na mũrĩre nĩ ũgũtũma rĩngĩ mbuĩ cikiume narua nĩguo kaũndũ kau kangĩ nĩ rĩrĩ atĩ mũndũ abatiĩ kũrĩa mavitameni na mũno makĩria ingĩ ciretwo anga B12 na D3 icio nĩtũgwetha rĩgĩtarĩ atũtarĩrie wega na twĩthemane na rĩrĩ atĩ chemicals nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa ndaĩ nona ndaĩ cia andũ mahakaga njuĩrĩ ũkona kush weekend nĩ ũthiĩ ũguo nĩ athondeka kaũndũ keho gĩkĩrĩte gũkũ Sunday na arĩkorwo andũ nĩ mamuonaga rĩu mũnyaka wake nĩ agĩkoragwo ahithĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu andũ acio no mahakaga ndaĩ icio rĩ nĩ mathiĩ maka-affectwo nĩ mbuĩ nĩ ciumagĩra narua nĩyo na ũrĩa nĩ arĩ maroksi meho maraihu mũno makinyaga gũkũ STY rĩu ndiũĩ kana nĩ ahakaga kĩndũ cikorwo ci njirũ mũno ũcio nĩ ndigagwo nĩ atĩa ageria gũtuonia atĩ nĩ korwo atĩ nĩ healthy marasta mau no makorwo me ma white mothe no nyende kuona ũguo wĩhake biũ no nyende kuona rĩu mũndũ wĩna atuĩke example ya mũndũ wĩna makĩrĩa madread ma white ndiĩ ndona nĩngũmũria kana nĩ kũrĩ anyonie hihi gabica ngwĩciria no gakorwo ge kaũndũ kena mwago mũno makĩria ndangĩrigĩrĩrwo mũno ndona ndagĩka citũhihinyĩrĩirie mũno makĩria tũtengere gwa standard tũhutie maũndũ merĩ na gatuni tũigĩrĩre horo mahiga nĩgetha tũkorwo twĩna kanya ga kũhe mũgeni ihinda rĩega ngathĩti ya The
standard ri horo wa GMO to kuhutagia ri ni wikirirwo muno makiria na ha hena athuri atatu ana mahuritwo mbica haha o mundu ena uge wake wa mbere ni Moses Kuria araugire atiriri ni aracokire aragora mĩario yake ya gatene arauga atiriri thirikari ya bũrũri wa Kenya ri ndĩgwĩtĩkĩra mbembe ici ciume na kũũrĩa direct ati ona kwĩna mbembe cigũkorwo already megũkorwo makĩcihingũrĩra na nikimetereire kwĩna mbembe ciĩkuo ri kai agĩkosi Eldoret kana ikuria kũngĩ kana Kitale ri ihingũrĩrwo arauga rĩu nĩ ikũhingũrĩrwo nĩ kũrekereria kĩndũ gĩtagwo gazette notice ũguo nĩ tũgweterera no mũtungatĩri wĩtagwo Anthony Muheria mũthuri tũtĩte mũno makĩria kuma kaunti ya Nyeri no ũkorũgamĩrĩre kanitha wa Gathoreki mwena ũcio araugire atĩrĩrĩ bishop atĩ tũheo gĩtĩo Akenya titi andũ akũhakwo macũrũ arera mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria aramwĩra ona tũkwenda rĩrĩ tũcũngĩrwo mũhera na twĩrwo atĩrĩrĩ tũrerirwo ũguo nĩkĩ tũrathinĩkanio nĩkĩ tũrerwo no nginya tũrĩe GMO nĩkĩ nĩ twambe tũrio Akenya nĩ maheo gĩtĩo ona mũndũ ũgwĩtwo Julius Ruto rĩ nake no arĩ na wakuga nĩ arakiuga ũhoro wa export ũrĩa cibatie gũkorwo cikĩrorwo na mũno makĩria akiuga maũndũ marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ megũthigĩrĩra kũgerera kũrĩa kwa mbunge ya bũrũri rĩ nĩ mekũmũrĩka maũndũ na njĩra ya kinyi gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ kamũira tũkinye ha GMO rĩ nĩ makorwo exhaust maũndũ mothe gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magira ona hena mũmbunge ũngĩ wĩtagwo David Kosing onake nĩ arauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩmaga mbembe rĩ mwatũra nĩ mũrarehe mbembe ingĩ kũgetha tũragetha citũ tũtware komani na ndonire ambunge arĩa makĩrĩ kũrĩa Rift Valley manyitanĩte makauga tũtigwĩtĩkĩra mbembe icio cia nja icio cia GMO gũkũ bũrũri kwĩna mbembe na nĩ njĩrĩga kũrũmĩrĩra ndeto iho atĩ arĩmi ana gũkũ Mau Summit maiguaga atĩ bũrũri wĩna ng'aragu makarigwo nĩ kuga atĩa na mena irio nyingĩ mũno na matituĩkĩte a kũgũrĩrwo koguo nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ndĩrona ndagĩtarĩ rĩ acũthĩrĩirie haha na nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ etetwo quack doctor mũgo wa Wairimũ timeline yake atĩ nĩ acoretwo na agĩthoma timeline ĩno nĩ ĩngenirie mũno reke tũhutio hanini 2015 rĩ mũthuri ũyũ kũratuĩka James Mũgo rĩ atĩ kana Alias Mũgo wa Wairimũ nĩ operataga gathibiti agakliniki kĩho kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na nĩ akoragwo akĩhe andũ ndawa nĩ eretwo sedated patients na gũkorwo akĩmahama kĩmwĩrĩ 2015 ĩyo rĩ September rĩ gwatuĩka nĩ anyitirwo na agĩkorwo ikĩokorokoro ta thikũ inya ũguo maũndũ makĩroragwo nĩ atĩa agĩcoka o 2015 ĩyo rĩ njamba ĩno ĩgĩthitangwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Medical Practitioners and Dentist Board na kũrĩ 2015 rĩu October mweri wa 10 njamba ĩno rĩ nĩ yakinyirio mbere ya mũcirithania na ĩgĩcukĩrwo mahĩtia 12 yacukĩrwo mahĩtia 12 rĩ 2018 mũthuri ũyũ rĩ gũgĩtuĩka gũtirĩ na evidence njega mũthuri ũyũ agĩcoka kũrĩa Facebook rĩu hana hoya kũngenagia atecokire Facebook agĩpost tathomera na gĩthũngũ tondũ ngũtheka doctor is back with a bang ati quack doctor is back with a bang ati ndacokereria nĩ gwĩtũtũra nĩ tũrĩko ũyũ rĩu akinana agĩcoka no rĩu rĩ na andũ a Karavision rĩ tũtirĩ itherũ tũgĩcoka kũu rĩngĩ nĩ twendaga ũguo na tũgĩcoka na bang twacoka na bag rĩ tũkĩmũ investigate 2018 November yothe na November 2018 ĩyo rĩ akanyitwo nĩ birithi investigate rĩngĩ nĩ ũndũ wa TV kũmũrora 2020 rĩ mũthuri ũyũ akĩohwo mĩaka 11 nĩ ũndũ wa mahĩtia matiganĩte kana akĩrwo aneane fine kũrĩa ya ciringi mirioni 1.4 mwaka wa 2022 rĩ mũthuri rĩ ningĩ yakuohwo mĩaka 29 nĩ agũkorwo akĩhoria cũrũ rĩu riũa ũnjĩrire atĩ nĩ agũikarange karĩona ndarĩonaga nĩ agũikara atekũrĩona rĩu arĩthamanagia na njĩra ĩkĩhakwo rangi ĩkĩhakwo nĩ maritagwo watwarwo rumu ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩrahakĩtwo yarĩkio gacokĩtwo mĩte nĩ meragwo don't touch rĩu acio rĩ ũkorwo mandĩkĩte iũndũ na ndũkanjũrie ndamenyeire nĩũkũhe rũgano ũguo nĩguo maũndũ magĩkĩhana na tũkũguthũka nginya gatuni-inĩ na ndakĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga he andũ arakiuga ũhoro wa GMO rĩ matigũgĩtĩkĩra na nĩ ũndũ wa gatuni rĩ ndona karamũhutia gatuni kau rĩ karoneka no gagakĩhutia mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga na nĩ ũkũmenya nĩ ũmwe wa mbunge arĩa marũgamĩrĩire EALA
Bunge ya Yala kuria Arusha niki giki agucitio uma ni ndirona hena kiratu kiandikitwo Odinga na ni kinene na kiratu giki ni kinene na kihana ge sport ya hetwo ni atirigwo kwa giki sport ya Sabina muhete mwite ate kirima ni akwambata kinetwo wini na aroneka ate ona agigikira ri no agikirire athire to ni kiratu kinene muno ni athite na ona kana yageria gukigucia arageria muno ntukuona kana ekohota gukiihuria riu kiuria kinene kana ni ekohota kuingira iratu-ini cia baba wao tondu ni aroneka tanjitie kindu gitagwo na githungu glooming yambiritie guthondekwo tumenye kana ni okwa ikinyaniria maundu macio mothe tukugutheka nginya page-ini ya muthia ihutiria andu ciegemanie na mathako ri nayo twire traffic o hanini barabara ta ithatu uria maundu makihana ta kuria Thika super highway tugukorwo tukimenya uria maundu magiikarite nginya page ya muthia ri andu metagwo Netherlands mararumiria andu metagwo Senegal bao 2-0 ni kaundu gakihatiriirie Africa na njira nene muno makiria turakihoka ati ni megukoma magigika wega na marakiambiriirie wega no ndagika-ini cia muthia bao 2 ndinamenya kuria irakorirwo igikiuma no ti uhoro uguo no maundu marakiikarire tugwetera Tunisia aria maracemania na Denmark muthenya wa muthi tumenye kana ni megukoma magigika wega na maundu megukoma magigikara atia tugukorwo tukiona England marahurire bururi wa Iran bao 6-2 na uguo maundu maragikihana muthenya wa ira muthenya wa muthi ukire na mbitika itiganite cigukorwo cigithakwo muthenya wa umuthi na ni gukorwo gikuhutiria hi mbitika ici guthakwo muthenya wa umuthi Denmark tugura kuria na Tunisia megukwo magithaka thaa 10 Argentina na Saudi Arabia megukwo magithaka thaa 7 cia miaraho andu metagwo Mexico na Poland macemania thaa 1 cia hwaini na andu metagwo France na Australia. France uririkana nio defending champions megukwo magicemania utuku wa umuthi thaa 4 cia utuku ndirona nyitete traffic tuthome horo wa traffic tucoke tuikirie nigetha ucokerie na mugeni ndekira ka jacket ga traffic marshal na tugutengera barabara-ini na nigetha tukimenya uria kuhana no muthi ari Tuesday kama udrona ta kunyitanite muno tukiambiriria na barabara ya Kiambu Road andu aria marahuthira barabara iyo ni ndiona gukiri na ngari nyingi muno ni kunyitanite ni bumper to bumper no Kiambu Road gona mukiri na munyakato ni muraheo kindu gitagwo happy hour tugaiko ndumite nyumba itikira kumira nigetha utuike wa guki benefit na happy hour nigetha ugikinye utacereirwo barabara ya Thika super highway ahuthiri ayo kwina jam kwina traffic ngari ni bumper to bumper kuma haria all stops guikuruka uguo especially wakinya haria riitikiriro ria utalii ogakiona maundu ni manyitanite muno tugaiko ni rahuthira barabara ya Thika super highway ugikimenye ni kunyitanu tuthie mweko mwe nginya barabara ya Limuru Road na ndiona kuma haria Aga Khan hospital gukiri na jam ngari ni nyitanite bumper to bumper tugwe nginya barabara ya Ngong Road ndirona ina jam na gutuika ti jam nene muno ni rirathie kirekanagia agiko ni rahuthira barabara iyo ukiyumiriria no gukinya tutengere nginya kuria Rangata Road igukite wega muno no yakinya haria Wilson Airport gona ni hanyitana hena ngari nyingi muno ngari ni gakiona jam ni bumper to bumper agiko muhuthiri wa barabara ya Mombasa Road ona edukiri na munyaka ni to ndirona kukiri na jam nene muno Mombasa Road uguo mwena ucio ni gukinyitanite tutengere nginya Jogoo Road kuma haria Makandara guko nginya Shauri Moyo ngona ni kunyitanite haria Muthurwa ukiingira tauni gutiraroreka ni tondu ngari nyitanite ni bumper to bumper aikorwo wira huthira barabara area ingi ya Waruingi Road nigetha uingire tauni ugereire mwena wa Karioko ngakiona gukiri na jam nene muno especially haria Rui nigetha uingire tauni ndirakiona maundu ni manyitanite muno uguo niguo barabara citu ihana rucini rwa muthi na toria tukiugaga ni wega twathikire matawa ma barabara o ndumwe na borithi aria makiri wira niguo ngatho cia mwanya muno makiria andu maranjira ni mamenya haria mekugera ta mundu gwitwo Prince John Hani wa kuma kuria Rwaka aranjira ni amenya riu gacira karia kugera akiuma kuria Rwaka githie wira-ini na aranjira the show is fire nekira tumia kiuguo njamba etagwo Dogis Kisu Mwenza aranjira tuhe muno makiria hamwe na muthuri wetagwo Ruthi Karani aranjira tuhe muno makiria ndomiri cianyu cie na mbere guka kuria kwa namba itu ya gifugo 719 737 kuni kugera WhatsApp na kuria kwa Facebook wega TVKE
mutambo witu wa Twitter @Wega TV tukiria hanini muthuri ogwetwo PM wa bare ya Wamera no aracokeria haha akiri na mugeni muno makari akiri wa akiri na ko makirunga maundu matiganite na kuona maundu meyo ko makiri maundu mogai ni ukoragwo moi maugai niguthikiriria muno ndikana hinyererio ni ugai mwenda twari ndeto ciĩgie ugai na angikorwo we handu ina tuindo twaku ri umenye wakinya gututeithia uragire gukorwo ukihariria maundu macio niguo yega muno makari menye ndatemerwo ingika atia hihi mundu nake wagitigiirwo mama wa kambo nake angika atia eka ni abatie egukoe na igai na maundu ta macio ani ukunjuriria kiuria kiu kare wa mama wa kambo aya na ugire anga ni true story ni turi mwetha haha tukumwethe Friday mwe atugithirie rwimbo twikirio hanini mundu gwitwo PM no aracokeria mathaini ma thaire nginya thaa 3 no gukogicokeria nigetha tukorwo tukimurika ndereti gamaini na ucenjia wa rera twina andu metagwo we don't have time tumenye tiri uguo niki ndukahutie mutambo Wega TV gitugi kia ruriri mwana wikio ndagaga muthambia na mageria nimo mahota na nikio we muhuri biacara ugitungumania biacara-ini yaku turikoragwo turi sheba riu ni urikoragwo na kanya ga gutamburithia biacara yaku tabarĩra-ini ya kumurika biacara itiganite niyo haso matura-ini Oye mobi nĩhorire wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩkiugo fashoni wenda nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ atongoria mũingũ bũrũri ũyũ ũrĩ mbirira-inĩ gĩthomo tũrathoma tũkarigia macoi-inĩ nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ ũkire Nairobi na ndatwĩre I know he's in there. Tell him to come on now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Good morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto. It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV. Jamani, kupendwa raha, raha, kupendwa na wewe. Whitey kubuli rumba imechamba sauti soli na dieri ya kumechacha. Baby calm down yo, this your body it puts in my heart for lockdown. Gukokonyita no rimwe tuoekete mwana ni wa mutumia kirira utoguo kiragwetwo kirira ni kirira mundu ni ire ni mundu wi muoyo na arendwo ni ire ni indo iria ciho na no etu mwendwa ni ire ni tondu mundu rume kana mundu anja muciari wothe ri wira wake na urangeri wake he kana gaka hi uthiragira mwana uyu warua turire kiana kinene no ngiaga kumupampa no ngiaga kumutumberia nya gutumberio no wako nyoge kirafu reke tuwerekane Ũrĩmi
nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV, tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. You're going to die. Maybe not. How did you guys end up catching him? Where are we going now? To see someone about my job. I don't understand. You don't understand what? Are we going to the game? Please quit doing that. I just want to have a shot of whiskey in peace. I came to apologize for missing our appointment the other day. Oh, you didn't need to come up? Chad Africa nĩ kambuni ĩkũranĩire gũkũ bũrũri-inĩ harĩ waki wa nyũmba cia gũikara thĩinĩ wa gated community. Chad Africa nĩ marakũmenyithia atĩ thutha wa kũrĩkia na kũhandover project ya Acacia Premier Villas, rĩu phase 1 ya project yao njerũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩyo Pinebrook Villas Estate nĩ ndĩku, na nĩkĩo rĩu maragwĩtĩra igongona rĩa open day na kũhandover tarĩki 26 mweri ũyũ site-inĩ mwena wa Kitengela. Site ĩrĩ kilomita 2 kuma Kitengela town, barabara-inĩ ya Nairobi na Manga Highway. Ũkaingĩrĩra stage-inĩ ya Muigai na nĩ mita 350 kuma highway-inĩ thutha wa GMC Food and Fun Place. Project ĩno ya Pinebrook Premier Villas Estate ĩrĩ na 3 and 4 bedrooms na flat villas ĩrĩ na family room na balcony. Ndũkagiĩke rĩngĩ ũgetha nyũmba ya kũgũra, amu Chad Africa tũrĩ haha. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0113-855-186 kana 0724-125-605. Chad Africa Limited. Save, live and enjoy. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade, and course to our number 0713-810-752 and get 80% scholarship, or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping, and nurturing technical and professional skills. Kwa ihinda iraya na banene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na o nĩ kuma na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe, kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenants othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714-754-060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku Ngawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Ngawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000.
Mithemba ya ngombo iria tuheanaga ni school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, 3rd floor. Hunters ni Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction ni Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩire ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega. Na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0722264851 kana 0721133662.